Mũrũrũngano ũrĩa wambĩrĩirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ no ũthiĩte na mbere. Wa kana kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mbeũ njĩthĩ magĩtetia thirikari nĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Kaunti ya Nyĩrĩ arũrũngani nĩ matetirie thirikari makiuga watho wa kĩgĩna nĩ kũhinyĩrĩria ũrahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mũno airĩtu arĩa mahũthagĩra tauro cia ũtheru o mweri. Airetu no matige gwikoria kugena periods matige autia kugena periods ici ti manufactureganagirwo Kenya koguo ciarutwo njare ni cirekirwo tax nene muno iria cira manufacturerwo guku itire na standards, so hatuwezi afford kunini, hatuwezi afford to not kunyesha. Mbica cia arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie ikuhanaga ũũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Personally, as a medical doctor in waiting, I'm against this bill because just recently we were on the road fighting for our rights as the young doctors, and right now we've seen in the bill they're proposing to exclude our internship money. There are no jobs. No one is even willing to employ. Those who are already employed are being overtaxed. Kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Kiamba arũrũngani no mahinyĩrĩirie ambunge matikahĩtũkie watho wa kĩgĩna kuona mahĩtũkia mũtũrĩre no gũthiĩ na mbere na kũritũha. Kirenda amendment ya bill ĩno turenda bill ĩno matuĩkia kũmĩeheria tondũ nĩ ĩrĩa ĩngĩ makoretwo marehete 2023 rĩ bado bill ĩyo marehire last year rĩ tutire turaiganĩra nayo nĩ bill kabisa. Ile ingine ya 2022-23 imetufinya ya kutosha, so we are not for it. Haisia maguta haisia fuel levy na ciringi kenda rĩ indo ciothe ona iria mũkweheragia igoti ona mĩgate yo mũratũhenia nĩ mweheria rĩ no ĩkũhaica gũtirĩ kĩndũ gĩtekũhaica gacoka garia marageria go sneak in twara ũguo no ithuĩ twĩ generation Z nĩ tugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na tũtigwĩtĩkĩra andũ aya matũrehere maheni macio menamo. Ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ thirikari ĩkĩhuruta arũrũngani na ndogo ya maithori na kũmahũra na maĩ marũrũ. Kaunti-inĩ ya Eldoret maumũrũka gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mauma na matũkũya angĩ magĩkua hulbaro arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũtũrĩre wa Mũkenya ũrĩa wahetwo ciĩranĩro hĩndĩ ya kambeini nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ũgarũrũkĩte na kũmahinyĩrĩria. Ona gũkĩrĩ oro ũguo mwena wa Gĩthumo andũ erĩ nĩ magurarire kũrũmĩrĩra nguraro cia mũcinga ũmwe akĩrathwo kũgũrũ na ũrĩa ũngĩ nda ĩndĩ othe matirĩ ũgwati-inĩ na no maramũkĩra ũrigitani. Lazima sisi kama watu wadogo tusikizwe na tuseme we are rejecting the finance bill 2024. We don't want it to be amended. We want it rejected. And this is a call to action. This is a call to action to all Gen Zs and to all millennials in Kenya. Ingĩ cia kaunti iria ciuma na mĩrũrũngano nĩ kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Laikipia, kaunti ya Kakamega ona kaunti ya Mombatha. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ.